Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩrerĩkana ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 150 iria ciumĩte kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga o hamwe na ũteithio wa bengi ya thĩ, na nĩ tabarĩra yamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ aikari a itũra rĩa Ngurubani Mwea, amu rĩu mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire kwa ihinda iraya nĩ makinyĩte mũthia. Aikari aya maugĩte mbere ya tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirwo marakoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa matarathiraga kuma kũrĩ wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, ma kũnyua o hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire aikari a itũra rĩrĩ kumana na maĩ ma gĩko. Ndĩna mĩaka mĩingĩ ngurubani na tũkoretwo tũkĩhũthĩra maĩ tũratahaga na bunda kanaro, maĩ marakoragwo mena gĩko, mena mĩrimũ, andũ maratũraga marwaraga ihuti citathiraga, ona thibitarĩ cia ngurubani nĩ yũĩkaine na mĩrimũ, mũno mũno kĩhuti nĩkĩo gĩtũraga gĩthĩnagia andũ. Ũngĩrathire thibitarĩ nyingĩ andũ marathondekagwo kĩhuti, nda, typhoid. Mbere ĩyo twakoretwo na mathĩna maingĩ mũno, mathĩna ma mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na maĩ, mĩrimũ ĩyo nĩkĩo wonire nĩkĩo wonete ngorobani gwakoretwo na so many mathibitarĩ maingĩ makoretwo ngorobani tondũ nĩ mamenyaga kũu nĩkuo kwĩna mĩrimũ mĩingĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkumĩtio na njĩra nene nĩ aikari aya arĩa macokeirie thirikari ya kaunti ĩyo ngatho makiuga nĩ monete ũgarũrũku mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao kumana na tabarĩra ĩno, amu rĩu no mahote gũtaha maĩ matheru nja ya mĩciĩ yao mũgarũ na hau kabere rĩrĩa marerĩgĩrĩire maĩ ma gũtaha mĩtaro-inĩ ya thikimu ya mũcere ya Mwea. There is a lot of improvement nĩ gũkoretwo na ũcenjia mũnene, mĩĩrĩ ya andũ nĩ mĩega, maũndũ mothe rĩu ona ciana citũ mĩrimũ nĩ yatũnyihĩire, koguo reke njuge ũteithio wa maĩ gũkũ gwitũ Mwea nĩ mũthiru, mathĩna ma maĩ gũkũ gwitũ Mwea nĩ mathiru, tondũ tene twagũraga maĩ na bunda. Lakini kuma twareherwo maĩ matheru ĩ, twĩ sawa, ona nguo citũ ciĩ sawa, nomo tũnyuaga, ona maĩ ma kũnyua ndigũraga, nomo njĩkĩraga ndahagia ngekĩra dispenser-inĩ, nomo tũnyuaga, ũguo ona maĩ ndagũraga 250 ma kũnyua ĩ, rĩu ndigũraga. MCA wa wadi ya Tembere Gadson Muchina augĩte makĩria ma mĩciĩ 10,000 nĩyo ĩgunĩkĩte na tabarĩra ĩno, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ gũcenjia taũni ĩno ya Ngurubani na njĩra nene o hamwe na kũnina mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kũhĩtũkĩra maĩ maya, ũira wa ma nĩ atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkuo ya maĩ kana waterborne diseases thĩinĩ wa area ĩno nĩ ĩkoretwo ĩminimizĩtwo na kiwango fulani, na kĩrĩa tũngĩenda nĩ gũtigĩrĩra nĩ twanina makĩria mĩrimũ ĩyo na nĩ yathira biũ na kũhetũkĩra ũtheria wa maĩ. Tabarĩra ĩno oho ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩguna aikari a mĩena ya kĩanda ya Ndĩndĩrũkũ na Kĩũmbũ kũrĩa kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ikundi cia atumia cigunĩkĩte na mũbango wa matangi ma maĩ rungu rwa tabarĩra ĩno ya Mwea Makĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.